People Daily, Kenya's trusted newspaper, is making history as the first daily to go fully digital. By transitioning from print to the PD News app, we are delivering the same exceptional journalism you've relied on for years in a completely new way to experience it. It's news for today and the future. No paper, no waste, just real time updates and customizable stories. This is a leap towards innovation, sustainability, and a better experience for you, our reader. Download the PD app now on Play Store and App Store. People Daily, news that moves with you. Kuma Kirinyaga kĩrĩ mbirũirũ kĩa njahĩ mũtambũrũko wa Nyandarũa. Ũrerorera Kameme TV. Nĩ tarĩki 26 gatatũ ga kiumia, ũyũ arĩ mweri wa gatatũ mwaka wa 2025. Ngakĩhoka mũthenya waku nĩ ũthiĩte na mbere gũkwagĩrĩra, mwĩroreri wa Kameme TV. Nao ta mũtugo nĩ ndoka ngũmenyithia ũrĩa bũrũri ũikaire. Ririkana ũmũthĩ nĩ mũthenya wa mũico na wa mũthia, kana mũthenya wa gatatũ wa gũthũrima arĩa maikire ihoya rĩa gũtuĩka mũikari gĩtĩ wa kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka ya IEBC, o tũgĩetagĩrĩra maumĩrĩra ma ũthũrimi ũyũ. Na niĩ ndoka ngũmenyithia ũrĩa bũrũri ũikaire, njĩtĩkaga Mwaũra wa Ndung'u na twĩna Nyambura wa Mũca thĩinĩ wa metha ya ũtaũri, na tũkwambĩrĩria na riboti ĩkuruhainie na aruti a wĩra, kũrĩa hatirĩ na kamweneni ka aruti a wĩra a thirikari kuongererwo mĩcara yao, kuona thirikari ndĩrĩ na mbeca. Ũũ arĩ kũringana na kamĩtĩ ya kwandĩka aruti wĩra a thirikari, ĩrĩa oho yugĩte to Kenya tu kũrĩ na moritũ ma kĩmbeca cia amu ona mabũrũri mangĩ noguo kũrĩ. Aruti a wĩra aya megũikara na mĩcara ĩrĩa marĩ nayo kwa ihinda rĩrĩ. Riboti ĩno tũharĩrio nĩ Wangũi wa Mũirũrĩ, reke tũmĩamũkĩre. Magwo na gũkagĩa na nyongerera, ĩndĩ rĩu ũndũ ũyũ ndũkũhanĩka ica ikuhĩ kumana na wagi wa kĩgĩna na moritũ marĩa marĩ kuo bũrũri-inĩ. Kamĩtĩ ya kwandĩka wĩra aruti wĩra a thirikari PSC nĩyo yerekereirie ndũmĩrĩri ĩno. Mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ĩno Mary Kamonye akiuga kaingĩ mĩcara yongagĩrĩrwo kũringana na kĩgĩna kĩrĩa kĩarogotwo, akiuga mũtũrĩre ũritũhĩte mabũrũri-inĩ mothe. The salaries are subject to the revenue that we collect as a country. The financial challenge is global. So long as the economy is not growing at the rate that we want it to grow, even the agitation for higher salaries just becomes an agitation. Because a point reaches and you can't pay. If you can't pay, you cannot pay. So my encouragement to the entire nation is that we think more about to make the cake bigger and to generate revenue for our country. And then the issue of adding salaries for everybody will not be an issue. Yes. As for now, we need to tighten our belt a bit. Kamonye ũrĩa ũraragia arĩ mwena wa Naivasha hĩndĩ ya kĩgomano kĩa atumia arĩa mararuta mawĩra ma HR kĩrĩa kĩraharĩrĩirio nĩ Institute of Human Resource Management no agwetete atĩ namba ya atumia arĩa marĩ mawĩra-inĩ ma thirikari nĩ nini makĩria kuona nĩ gĩcunjĩ kĩa 38 gũkĩringithanio na ya arũme ĩrĩa nĩ gĩcunjĩ kĩa 62. This difference is historical because the participation of women in public service, as you know, wasn't that much after our independence. Mainly it's the men who worked. And that picture has continued. But we have affirmative action initiative as the Commission. One of the things we realize is that the issues of mental health in public service are increasing. Mwena-inĩ wake mũrũgamĩrĩri mũnene wa thukuru ũyũ wa Institute of Human Resource Management Karesha Abdullahi augĩte ona thengia wa atumia aingĩ gũkorwo mathomete aingĩ ao mahetwo mawĩra ma gĩkĩro gĩa thĩ ũndũ ũrĩa ũbatiĩ gũcenjio kuona aingĩ ao nĩ makinyĩtie ikĩro iria ibataranagia. In the next 4 days will be not just for us as women, it's about how can we take advantage of the policies that are there, the legal instruments that are there to not only our work, to make our workplaces better, but also transform it. HRM is now represented in numerous institutions, including independent commissions and selection panels, where we promote best HR practices. This representation ensures that HR considerations are at the forefront of organizational strategy and national development. Ngĩribotera Kameme TV niĩ njĩtagwo Wangũi wa Mũirũrĩ. Ngatho cia mwanya wa ngoi wa mũirũrĩ na reke tũgũkĩre birigiceni ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere bũrũri-inĩ wa Haiti kũrĩa abitha ũmwe wa borithi wa arĩa matũmirwo nĩ thirikari nĩ bũrũri-inĩ wa Haiti nĩguo gũcokia thayũ ndaramenyekana kũrĩa arĩ thutha wa tharĩkĩra ĩrĩa ĩrahanĩkire mũthenya wa ira. Kwĩrĩkanĩte abitha ũyũ arorire mũthenya wa ira hĩndĩ ya mũriũngo mwena wa Pont Sud rĩrĩa maratharĩkĩirwo magĩetha magĩteithia ngari ĩmwe ya maabitha a borithi a Haiti na rĩu maabitha a gĩkĩro kĩa mwanya nĩ matũmĩtwo bũrũri-inĩ ũyũ gwetha abitha ũyũ kũrĩa angĩkorwo arĩ. Rũhonge rwa borithi nĩ rwĩkĩrĩte mũkonde ndeto ĩno rũkiuga maabitha a borithi arĩa marĩ Haiti nĩ mehothete gũteithia harĩ gũcokeria thayũ thengia wa rĩtana rĩa mũingĩ macokio gũkũ bũrũri-inĩ. Ĩno nĩyo tharĩkĩra ya ica ikuhĩ ya maabitha a borithi a Kenya gũtharĩkĩrwo marĩ Haiti. Na tũgakĩhoka mũborithi ũcio nĩ gũkorwo agĩkĩonekana tũgagĩthiĩ na mbere gũkorwo tũkĩmendithĩria kana birigiceni njega rĩrĩa marakĩigithia thayũ bũrũri-inĩ wa Haiti. Rĩu tũhũkĩre riboti ĩngĩ kũrĩa minista wa ũtungata wa mũingĩ Justin Muturi nĩateteire itĩna rĩake rĩrĩa arĩ kana rĩrĩa arĩ mũnene wa watho gatagatĩ ka mwaka wa 2022 na ngiri na mweri wa mũgwanja wa 2024. Ndũmĩrĩri-inĩ ĩrĩa arekereirie rũrenda-inĩ rwa X, Muturi nĩareganĩte na mĩario ya President William Ruto ya kuga atĩ ndakinyanĩirie ikĩro. Akĩaria thingira-inĩ wa iregi hĩndĩ ya ndĩa ya etĩkia aithĩramu, Ruto araugire atĩ gũthondekwo kwa kĩgĩna kĩa aithĩramu kĩrĩa kĩũĩkaine ta wakfu nĩ ũndũ woete ihinda inene no agĩkuruhania gwĩkururia gũkũ na Muturi na gũkorwo atakinyanĩirie ikĩro cia gũtungatĩra wabici ĩno. President agathĩrĩrie mũnene wa watho wa ihinda rĩrĩ Dorcas Odur, no Muturi augĩte atĩ ona gũtuĩka kũrĩ na watho wa wakfu, watho ũcio ndwĩtĩkĩrĩte gũthondekwo gwa kĩgĩna kĩa aithĩramu. Waqf, and I agree with you, it's taken too long. There is absolutely no reason. And I had a problem with the AG who was there. He was fairly incompetent, but I now have a very competent lady. I now have a very competent lady, and I can assure you that the issues of waqf will be sorted out in a matter of months. Na tũgĩtigana na icio rĩu tũgũkĩre ciĩgiĩ thoko ya Ngũriba, kũrĩa ndũgamano ĩrĩa ĩkoretwo ho ya waki wa thoko ya Ngũriba Thika, kaunti ya Kiambu, ndĩgũthiraga yatĩra thutha wa makĩria ma maabitha a borithi 50 gũtũmwo kũrangĩra kĩharo kĩrĩa thoko ĩno ĩtanyĩtwo gwakwo. Mũthenya wa ira ndũgamano ĩno nĩ ĩroire mwerekera mwerũ thutha wa maabitha aya a borithi kũhũthĩra rĩera kũruta maithori kũharagania onjoria na aikari arĩa marekinyĩtie kĩharo-inĩ gĩkĩ, na amwe ao gũtigwo na nguraro. Ica ikuhĩ nĩ gũkoretwo na ngucanio gatagatĩ ka gavana Kimani wa Matangi na mũmbunge wa gĩcigo gĩa Thika Alice Ng'ang'a igũrũ nĩgiĩ nũ wĩna ũigĩrĩrĩki wa gwaka thoko ĩno. Riboti ĩno reke tũmĩamũkĩre. Ndũgamano ya ihinda ĩgiĩ waki wa thoko ya Ngũriba Thika kaunti-inĩ ya Kiambu ĩkoretwo ĩhandĩte gatagatĩ ka gavana wa Kiambu na mũmbunge wa gĩcigo gĩa Thika taũni Alice Ng'ang'a, ndũgamano ĩrĩa rĩu ĩcũngĩrĩirie gũtũmwo kwa makĩria ma maabitha 50 a borithi kĩharo-inĩ kĩrĩa thoko ĩno ĩtanyĩtwo gwakwo. Onjoria mwena ũyũ matarĩirie ũrĩa makoretwo makĩagagio nĩ maabitha a borithi arĩa maramĩrangĩra, kuona mũthenya wa ira nĩ maraikĩirio ndogo ya kũruta maithori na angĩ maratigwo na nguraro, ũndũ ũyũ ũgĩũka kiumia kĩmwe thutha wa mũmbunge Alice Ng'ang'a kũrugũria waki wayo. Thigari ciokire ci armed na tear gas na mĩcinga na iboko. Ithuĩ twĩ gũkũ. Na ngacoga mũhera nĩ ũndũ wa mũtukano wa mbica ona kũgĩa na gathĩna karĩa kagĩa thĩinĩ wa riboti ĩyo, nĩ kũharĩrio wega nĩguo tũmĩamũkĩre na njĩra ĩgwete. Tũgĩthiĩ na mbere, thirikari nĩ yũrĩtie ĩrũmbũyagie ciana iria irĩ na mũrimũ wa autism, amu ndari cia ica ikuhĩ ironania thukuru nyingĩ cia ciana ici itikoretwo na motungata gwata arutani aiganu a kũmatungatĩra. Nĩ ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩheanĩtwo nĩ aciari marĩ kaunti-inĩ ya Kiambu magĩtarĩria mathĩna marĩa makoragwo magĩcemania namo rĩrĩa maratungatĩra ciana ici. Riboti ĩyo gĩtũmĩamũkĩre. Part of it. Area identification is very so. Thank you so much. And 107 learners are very active. Although primary, actually here I know we have never met, but I'm talking on phone. Karibu sana. Asante sana. Kwanza kitu ile mbaya sana, kumekuwa na vita sasa katika walimu wale ambao ni tuseme ni wachanga, sababu kumekuwa na training zingine za walimu hawaamini kuna autism, wanaileta majina ingine. Ngatho cia mwanya mwĩrori wa Kameme TV, ngũcũnge mũhera o rĩngĩ nĩ ũndũ wa kaũndũ kau gakĩ gĩa ka mĩtambo, rĩngĩ nĩ gĩtũkĩragia ũgĩ. No ngũririkanie ũmũthĩ nĩ mũthenya wa gatatũ na wa mũthia ta ũguo kũmenyithĩtie wĩgiĩ gwetha kana mũikari gĩtĩ wa kamĩtĩ njerũ ya ithurano na mĩhaka IEBC. Ririkana mĩhang'o ĩno ĩkoretwo ĩgĩtwarithio na mbere rĩu kwa ihinda rĩa thikũ 3 na ũmũthĩ nĩ mũthenya wa mũthia. Ũmũthĩ harĩ kĩikaro kĩrĩa kĩhingũrirwo nĩ Wanjikũ Manegene ũndũ ũmwe na Joseph Akumu arĩa magĩkoretwo magĩgĩthũrimwo, na cikaro ici igũkorwo igĩkĩinĩkĩrĩra ũmũthĩ. Ririkana ngũkũmenyithĩtie na maũndũ macio mothe ũkoretwo ũgĩkĩmamũkĩra na njĩra ĩmwe kwa ĩmwe kuma cikaro-inĩ icio ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera Kameme TV, na no ũgũthiĩ na mbere gũkĩamũkĩra marĩa megũkorwo magĩkiuma mwena ũcio. No kwa ndagĩka ĩno njĩtĩkĩria twambe tũikĩrie, nĩ ngũcokereria na mangĩ maingĩ. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Once upon a time, one day in August 2022, everything fell apart. Hereby declares that Ruto William Samoei. We are not at Bomas of Kenya because we cannot take ownership of the results that is going to be announced. Involved and interested parties went to the Supreme Court. This also turned out to be no more than hot air, and we were taken on a wild goose chase that yielded nothing of probative value. Uchaguzi ambayo imekuwa naitwa free and fair ni 2002. Hiyo peke yake. The fallout was grueling, just like the reconstitution of the electoral body, which is ongoing. And now, the selection panel is up and running. Who will they select? Piki piki ponki pakamielo disco. This week on K24 and Kameme TV, the IEBC Kenya wants, only on the People Dialogue. Na kisha moja kwa moja mtazamaji, basi nakupeleka hapa bila shaka basi hadi kwa upande wa Japana. Wakati huo huo, magaidi wakaanza kuchokoza jamaa fulani alikuwa gaidi ya na familia yake. Wewe, kwa nini mnakaa kwa meza yetu? Kwa nini mnakuja kukaa kwa meza yetu? Sasa jamaa wetu Tiger One kuona hivyo akaumwa. Mwanzo hapa mtazamaji ni kwa restaurant, sio kwa nyanya yako. Hii ni restaurant, mtu analetwa hapa na pesa zake. Haya, haya. Kaona akiwa na umama, akamuita kamama. Hey. Kamama. Pigwa shock. God of Thunder, God of Thunder akachomoka biguni akakuingilia. Moyo wake unanyonywa. Wai, cheki venye na ambavyo jamaa anakaushwa na Hanzo Hasashi is type round. Ako na machungu baya mbovu. Hii mtu nataka kuja kuuza uoga. Hii nakuja kuuzia nani uoga? Hii mimi ni mtu anawakilisha taifa mzima, alafu mtu anataka kuja kuuzia mimi uoga. Mabirenya kibisa. Aberu chwadi. Kamtoto kanafurahia mwanzo firirida imewekwa. Wewe kwanza kanasikia firirida ni ya Munyonyi, kanasema ai, hey, mambo iko shwari kibisha. Nyitanagira na DJ Junior the Hindi kwambĩrĩria mũthenya wa kiumia nginya aramithi ciahanda thaa 4 cia ũtukũ, narĩo mũthenya wa Jumamothi nĩ ciahanda thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Umako niki wagwo nĩ gũkorwo ũkinyĩte gũkũ thaa 4. Ngai ndĩaga ndangari. Reke ngwire mwaka ũyũ wothe ndirenda mũndũ ũkũni stress. Abohĩnjio nĩ maku. Are we together? Ũramaanisha atĩa? Kĩnjũkĩre ndina mood cia gũkwarĩria. Nĩ gũte gũtheri. Niĩ ndona nĩ ũranjagĩra kĩene. Nĩ maũndũ marĩkũ wambia? Bure kabisa. Nũ ũraruma? Nĩ atĩa ũngĩka? Tumie kanua kau kagũtuire mata. Kaũkire kũnjirithia. Igua rĩu nĩ wambia gwĩkũa. Mũcene ndakorwo wĩ naguo we. Nĩkĩ wona niĩ ndeka? Ona bataire ũkorwo wĩkĩrĩte marinda we. We ũngĩrwo ũndũ ndũngĩigua. Nĩ ũgwĩbanga? Ndũkwenda mataro makwa. Ũrenda ndakare we? Na ndirege. Tondũ arakara wĩkaga atĩa? Ona ndũĩ. Niĩ ũgũta ũcio mũkoragwo naguo ndiendaga. Nĩ atĩ ũngĩ ũtangĩka we? Rĩu akenda ngũteithie nakĩ? Niĩ ndioĩ. No menya kĩrĩa ũgucagia thaa ici nĩ kĩragũthũkĩra. Wĩ serious? Nĩkĩ kĩragũthekia? That's nice. Kawagĩcheza. No nĩ wageria. Hii wĩ mũru. Ĩ hihi wĩna kĩũria kana woni wĩgiĩ ũmemerekia wa Kameme TV? Twandĩkĩre woni waku kũhĩtũkĩra Facebook at Kameme TV Kenya, X at Kameme TV Kenya, na twandĩkĩre email kũhĩtũkĩra info@mediamax.co.ke. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Once upon a time, one day in August 2022, everything fell apart. Hereby declares that Ruto William Samoei We are not at Bomas of Kenya because we cannot take ownership of the results that is going to be announced. Involved and interested parties went to the Supreme Court. This also turned out to be no more than hot air, and we were taken on a wild goose chase that yielded nothing of probative value. Uchaguzi ambayo imekuwa naitwa free and fair ni 2002. Hiyo peke yake. The fallout was grueling, just like the reconstitution of the electoral body, which is ongoing. And now, the selection panel is up and running. Who will they select? Piki piki ponki paka mielo disco. This week on K24 and Kameme TV, the IEBC Kenya wants, only on the People Dialogue. Ithuĩ tũtigweterera mahiga mamũinĩre nĩ amu tũkũmũgoca o rĩu twĩna hinya na mĩhũmũ. Gĩkĩ nĩkĩo kĩgoco. Ũkai rĩu na ndarama ona ciĩgamba nĩ amu nĩ tũmũreheire kĩgoco gũkũ gwa Kameme TV. Nĩ tũnyitanĩre o mũthenya wa gatano kwanja thaa 4 cia ũtukũ na mũthenya wa kiumia kwanja thaa 9 cia hwaĩ-inĩ. Kĩgoco Live Band nĩ tũmũgoce ta Daudi nginya ciohoke. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. In Lumumba Estate, hustle is survival. When a love once lost is rekindled. What is this good for nothing miscreant doing here? One estate chairman managing a chaotic estate group. Peleka takataka zako kwako. Catch these exciting shows only on Maisha Magic Plus on DSTV channel 163 and GoTV channel 3. Bũrũri wa Kenya nĩ magomano ma agendi kuma kona ciothe cia thĩ nĩ ũhũthũ wa kuona na kũhũra mbica mĩthemba ĩtiganĩte ya nyamũ cia gĩthaka. Ũndũ ũyũ ũkindĩrĩtwo nĩ ũthuthuria wa mwaka ũyũ wa kambuni ya Go to Africa kuma bũrũri wa Afrika ya mũhuro ũrĩa wonanĩtie Kenya nĩ namba ĩmwe ta gĩcukĩro kĩa agendi kuma kona ciothe cia thĩ. Nĩ thutha wao gũthuthuria mbica mirioni 70 nenda-inĩ kuma kona ciothe cia thĩ kũrĩa mbica mirioni 14 ciahũrĩtwo bũrũri-inĩ wa Kenya. Na nĩguo gũkindĩra Kenya ta gĩtumĩro kĩa nyamũ citiganĩte cia gĩthaka, mũrangĩri ũmwe rũriĩ-inĩ rwa Mount Kenya mwena wa Ragati kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ nĩaiyũkĩtie wĩra wa mwanya wa gũthuthuria nyamũ iria citarĩ cionekana rũriĩ-inĩ rũrũ. Ndutaga wĩra wa kũhũra mbica nyamũ cia gĩthaka na icio nĩcio twĩkagĩra kamera ĩrĩa ĩtũteithagia kũmenya nyamũ iria ciĩ gĩthaka-inĩ kĩu na kũmenya nĩ cigana na kũmenya nĩ mĩthemba ĩrĩkũ. Tũkahungura rũriĩ-inĩ rũrũ kũrĩa tũcemanĩtie na Raphael Gĩthũi na aruna ake makĩgathĩka kamera kũndũ na kũndũ gĩthaka-inĩ gĩkĩ. Tũthiaga tũgetha handũ hega harĩa tũrona nyamũ nĩ ihĩtũkagĩra na harĩa tũrona maybe hena nginya makinya kana no wone nginya mai ma nyamũ. Rĩu hau nĩ ũmenyaga nĩ handũ hega ũngĩkĩra kamera yaku na hau nĩ ũramenya biũ biũ no nginya ũkona nyamũ iria ikoywo nĩ kamera ĩyo. Choose this spot. Nĩkĩo wĩkĩre kamera yaku ũthiaga ũgetha mũtĩ mwega ũrĩa ũgũka woherere kamera yaku arabu kuma mũtĩ-inĩ ũgathima ũraihu wa fiti 12 na hau nĩho ũmenyaga atĩ ndũkũmici nyamũ ona ĩmwe atĩ ũgũkorwo woyete nyamũ ciothe kamera-inĩ ĩyo. Arabu nĩ tũthimaga ũraihu wa nginya iru, kuma iru-inĩ nĩkĩo ũkamenya nyamũ ĩrĩa nini biũ nĩ ĩroywo nginya nyamũ ĩrĩa nene ta njogu nĩ ĩkuoywo nĩ kamera yaku. Nĩ twĩkaga nyamũ ĩtagwo setup, ĩyo nĩyo kũroria kana kamera yaku nĩ njega na hau nĩho mũndũ etuaga ta nyamũ nini ũgakuruma na hau wakuruma nĩho ũmenyaga nyamũ yaku nĩ ĩroywo wega. Kamera ĩno nĩ ya mwanya kuona ĩrutaga wĩra ũtukũ na mũthenya ona hĩndĩ ya mbura. Ũkona nyamũ ĩtagwo GPS na nĩyo macini ĩrĩa ĩtũteithagia kũrekondi kamera-inĩ na GPS ĩyo nĩyo ĩno. Ĩno nĩyo ĩtũrutagĩra mapu ya kũmenya kamera ciaku ciothe ciĩha tondũ nĩ tũcigaga na distance ya nĩ tũciĩtigithũkanagia na distance ya kilomita ng'ima. Ĩno nĩyo kamera itũ. Rĩu no ũkorwo ũgĩthiĩ kũraihu gĩthaka na ũtarĩ na ĩno no ũkore nĩ ũrire na no ũkore nginya hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ũkĩenda gũcoka ndũramenya harĩa ĩrĩ. The camera is waterproof. Na thutha wa mĩeri 2 Gĩthũi na aruna ake nĩmekinyagia harĩa kamera ciao cirĩ nĩguo kũruta kandi ĩrĩa mathiaga gũthũrima. Tũcenjagia memory thutha wa mĩeri ta 2 kana 3 na rĩmwe nĩ tũkoraga nyamũ ta 2500 no okorwo nĩ ta rĩrĩa hĩndĩ ya heho rĩrĩa ciĩhithĩte nĩ ũgũkora kwĩna 600 mbica iria cioetwo nĩ kamera ĩyo. Nĩ tuonaga tũnyamũ tũngĩ tũnini ũtangĩona raithi ta tũnyamũ twĩtagwo Janet cats, nĩ kũrĩ tũngĩ twĩtagwo honey badger, nĩ kũrĩ nginya ngũrwe ya gĩthaka.